Amen. Bwana asifiwe. Ni tugeithanie guo ringi. Bwana asifiwe. Tutige guikara na heho. Mwathani arogocwo. Na ndukae guikara we na guoya we nyumba-ini ya Ngai. Bwana asifiwe. Wikare we iguite tondu we mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo. Na nigetha naguo utugi uria Ngai aheanite giikaro-ini giki ona yohota kuwamukira. Bwana asifiwe. Ungiikara we handu haria hagiriire. Wikare we mbere ya muthamaki. Wikare we mbere ya Ngai. Maundu maria mega maria Ngai aheanite giikaro-ini kiu ni mamukagira. Bwana asifiwe. Niko munyita ugeni oro ringi ni tondu ni service itu ya mwanya muno ya gucokeria Ngai witu ngatho. Bwana asifiwe. Na naelifua kwamba kuna wengine wetu hawaelewi Kikuyu. No taraigua Gikuyu, kuna mwenyako na sisi haelewi hii lugha yetu. Sawa sawa, naona tuko sawa. Bwana asifiwe. Tuguthiora wega no tugi wa Ngai na tuikare tuiguite. Mwathani arogocwo. Lakini ndimwire o handu hothe haria eri na atatu magomanite. Bwana asifiwe. Ngai akoragwo ariho. Na akoragwo ho niki nigetha arehe wega wake gatagati-ini ka andu acio. Mwathani arogocwo. Na to nitugomanite riu haha wega wa Ngai uri hamwe na ithui. Mwathani arogocwo. Na wega ucio ri tondu twi naguo tubatie guikara tukenete. Mwathani arogocwo. Na reke ndimwire kaundu kamwe nigetha tuturorete kuigua kiugo kia Ngai. Ira ucio gitorete kuigua kiugo kia Ngai. Guku riu ni kanitha wa mwanya. Bwana asifiwe. Tondu turathie na pace iria Ngai witu aturehete nayo. Mwathani arogocwo. Na niguo tugi uria tuhete giikaro-ini giki, utugi uria wi giikaro-ini giki kana wega uria wi guku kana grace ira Ngai aheanite guku, agikorwo nduri uranoti ni grace itagwo speed. Joseph Wajengesi, grace itagwo ya speed. Mwathani arogocwo. Eni gutire kanitha uri wakona speed ta ino. Bwana asifiwe. Gutire maundu maneko na speed ta iria ĩ guku. Uguo wega umwe wa Ngai itiriirie guku ni wega witagwo speed. Mwathani arogocwo. Na uguo ndukae guikara wi kahora-ini. Una wikara pace-ini iriku nigetha ndukae gutigwo njira. Mwathani arogocwo. Uguo ithuothe tuingire speed-ini iyo na nigetha tutwarane na Ngai witu. Mwathani arogocwo. Na to speed-ini ya guku nginya maundu-ini kiria gitumite Ngai akurehe guku nigetha kunyitithanie na grace iyo ya speed. Bwana asifiwe. Nigetha grace ya speed apply thiini wa muturire waku wa ng'endo, apply thiini wa micii itu, apply micii-ini itu, apply mawira-ini maitu. Bwana asifiwe. Na Ngai witu ni agwikorwo agiturathimite. Riu nigetha tukiria muhunjia guku wecererwo urikora akihunjitio turi tunganaga nawe ngiti-ini urikoraga sorry. Nigetha tutwarane na Ngai witu ikega thengio nigetha tutwarane na pace ira Ngai witu arenda na nigetha irathimo ciothe citugwire. Uguo ndirenda andu aria riu tuinaga nyimbo cia kigoco muke haha uguo nigetha riu tugoce Ngai na njira ya kumucokeria ngatho muno ni tondu ni atwikite wega. Bwana asifiwe. Winire Ngai ta agwikite wega, ni agwikite wega we ugakurehe, ni atwikite wega micii-ini, ni atwikite wega githomo-ini kiria turari nakio, atunyiteire itu uguo. Bwana asifiwe. Agitwika wega agituhe crusade njega na ikigia na maciaro tondu korwo twekire crusade na yaga mundu ukuhonoka ucio ngiari wira utari na umithio mwega. Bwana asifiwe. No riu nikio ndirari uguo nigetha andu na matongoragia nyimbo cia kigoco ukai haha ukai haha uguo na ithu turugame na iguru nigetha tuinire Ngai witu tondu mekitwo wega. Ni na haha hatire na muhingo wa guka angikorwo wi kuria thutha na no wenda guka guku mbere kuinira kuo uka nduri mugirie ona wenda kuhaica haha ni ukuhaica. Rugamai atumia, athuri ni mokirire. Ukai tuine na tugoce riu Ngai piu 1 2 nigetha nake muhunjia witu kigoco giki gikirikirira muhunjia gukorwo haha ihembe ni yes tukugoca Ngai nä njå tuguthie wega
Ukai haha mbere nigetha aria angi mangihota guka haha uguo kigoco kiu gicike na ndarama aria marahura matiga ndarama iria andara mena cio matikaraihaniririe nigetha mukorwo mwina kiria uhoro wa gutwarana na ciana ni cirathie cikathie na miti biu ona tumiti tu ngina ni tuhoere tutiagirwo kuma guku thiinie uguo akona handu ona mwana agithie nako kamenya umwire acokie na guku thiinie ni sawa ndina murato tahana aria angi nake ni anjui riria itamui nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro ndikamũtiga nginya ngoima thĩ nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro nakĩo nĩkĩenda irathakao ikwerwo meia nĩ kĩndũ kĩega ikũrĩ thahabu ona kũrĩ ndĩna mũrato tahana aria angi nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro ndikamũtiga nginya ngaima thĩ nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro ikwerwo meia nĩ kĩndũ kĩega ikũrĩ thahabu ona kũrĩ rĩrĩa natũire ĩtĩtie njĩra njĩra ya muoyo na kĩhero kĩmũrĩkie ndikamũtiga nginya ngoima nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro ikwerwo meia nĩ kĩndũ kĩega ikũrĩ thahabu ona kũrĩ na rĩu menyete ahota Zakayo ĩno rĩa wĩnakĩo ena mũnyaka tondũ nĩaigĩirwo igai nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro ikwerwo meia nĩ kĩndũ kĩega ikũrĩ thahabu ũhoro wa muoyo ndithanganagia tondũ mũnjĩtĩrimwo ĩire kuona ũrĩa mwĩho kete na conorithio ĩire kuona ũrĩa mwĩho kete na conorithio ĩgakena tĩinda muona Jesu naigua toro waguo na namenya kũna thutha maki witũ nĩ wakinya na namenya kũna thutha maki witũ nĩ wakinya ningakena na ndĩmũgoce Jesu na namenya kũna tĩcai na ninakanyona rĩngĩ na namenya kũna tĩcai aitani nakanyona rĩngĩ aniĩ ngakena tiai ndamuona Jesu na namenya kũna thutha maki witũ nĩ wakinya na namenya kũna thutha maki witũ nĩ wakinya ĩni thĩinĩ wa itũũra ena gĩtuamba na kũhurũkwo na theru ĩna ena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na ena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na niĩ ngakena tiai ndamuona Jesu na namenya kũna thutha maki witũ nĩ wakinya na namenya kũna thutha maki witũ nĩ ĩgakena na ndĩmũgoce Jesu na namenya kũna tĩcai na ninakanyona rĩngĩ na namenya kũna tĩcai na ninakanyona na niĩ ngakena tiai ndamuona Jesu na namenya kũna tĩcai na ninakanyona rĩngĩ na namenya kũna tĩcai na ninakanyona rĩngĩ ũnyite na guoko njikarage ndĩkuĩra mũtĩ wakwa kwambĩrwo njikarage mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kuoca niĩ Mwathani nĩ njũĩ
Rukadiga Eririwa Igulu Eoida Alia Ande Ogea Na Ulu Ana Hinandie Ane Oe Dileina Mwalali Ewaweti Elia Editisa Saitani Inaduti Samuri Nawago Arata Inamiao Navinwe Taliba Andi Mwadani Ejoe Rukadiga Eririwa Igulu Eoida Alia Adoita Ginyona Eogea Na Uluna Idadarekia Eokinya Mosio Aigo Esaitani Nazo Kaone Enyarege Emamadia Kaebe Yanamo Komele Aulo Kiano Ainea Ande Mwanani Nejoe Rukadiga Eliliwa Igulu Yaoime Aria Adoita Gidona Eogea Na Uluna Oida Narekia Eokinya Mosio Esaitani Nazo Aode Aniareke Mamania Haebe Yanamo Komeri Aulo Kiana Mwanani Ejoe Rukadiga Eliliwa Igulu Eoide Awania Adoita Eogea Na Uluna Egeana Inya Umiriria Golo Eyore Twanera Mutharu Eubore Ira Turume Egolo Tewiti Egeana Inya Umiriria Golo Eyore Twanera Mutharu Eubore Ira Turume Egolo Tewiti Emenyerera Ndukae Utwalwo Namutumu Mutari Na Maitho Anatari Utawotai Niatumoama Awe Nduka Marumirire Tandegwai Inandene Athie Uthinjwo Inaruiunume Aguo Muthenya No Tukudi Komaga Ikimuthaitha Ngĩtaha maithori Ikĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩra Imathikana mu Anie nguga nama Muthenya ũmũthĩ Mũthenya kana arũke Ndingĩria thakame ya mũndũ ũcio Wĩtete no tũrĩka Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Oye Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Amaya Tũkwendete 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 Amaya Tũkwendete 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 Amaya Anio ambarario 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 Amaya Ambarario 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 Amaya Ania ologe Amaya Ania ologe Amaya Ania ologe Magegania Utugĩra Magegania Twagũtũũra bũrũri
Bururi wale memoyo bururi ni karo ma bururi wale memoyo bururi bururi wale memoyo bururi ni karo ma bururi otare madena bururi wale memoyo bururi bururi to karo gaga bururi bururi wale memoyo bururi ni karo bururi to akenaga bururi bururi wale memoyo bururi ni karo aduma yothe eko yothe ekera atuko osine okaya ikeno era ya yothe adingo ekari gererio mao mame tolere ao eno ekairera thuthaine barine yaragererio ene thaithie baraine eno tani wothe uma kwe Jehova aira yare othe athingu marigererio mao mame tũrĩre ao ĩno ĩkagĩrĩra thutha-inĩ athuri twatũrĩra mwathani wa igũrũ tũthiaga na mũtinoge tũrĩmbũka na mathagu ta nderi tũrĩthiaga na mũtinoge kanitha twatũrĩra mwathani tũrĩthiaga na mũtinoge tũrĩmbũka na mathagu ta nderi tũrĩthiaga na mũtinoge ithuothe twatũrĩra mwathani wa igũrũ tũrĩthiaga na mũtinoge tũrĩmbũka na mathagu ta nderi tũrĩthiaga na mũtinoge cangwe haleluya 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 cangwe kwa makofi cangwe haleluya cangwe haleluya cangwe haleluya cangwe kwa kusifu cangwe haleluya cangwe haleluya cangwe haleluya rĩrĩ tuonaga agĩcoro nĩ igathira rĩrĩ njerũ nĩ igũrũ rĩerũ rũĩ-inĩ yarĩrĩirio nĩ Ngai ndonire Jerusalemu ĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na keki mũnene kũu gũtirĩ hekarũ ta iria cia kahũa gũkũ thĩ tondũ mwathani we mwene nĩwe hekarũ he igũrũ ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeirie mũthuriwe arĩ na keki mũnene ndĩnjĩ-inĩ ciaku Ngai gĩkũhaca mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte agĩkoma kũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩka rĩwe nĩ tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda tũine ũũ nĩguo ngĩinĩ mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno ĩno rĩrĩa mũthiro wokire nĩwaithire mwerũ ũkĩũtua matigari nĩgetha kũhotithagie ndĩrĩ kũhoca rũcinĩ akũinĩra kwĩ mĩarao ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ gatagatĩ tũine atĩa ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũkaĩra na gũthaitha hingũra gũthambia nĩ ngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nĩwanyonire ndĩ thakame ona maĩ nĩciamĩtuagire ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wayo magai makĩgaywo mone ndaire mwathania ĩtuĩka igai rĩakwa ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wayo mamũkundirie thĩkĩ
ego ige mago age dare age maokira eda tora go saga okadige kwa goma ona ndo atekira thioroketa ikeno-inĩ cia thĩ ngakora no iria cia Sodomu ngaiga taroti ngĩonoke menyero ikinya kenge gakoneka ndumenyere kenge na Yusufu me na Mariamu kũrĩ ũndũ mũũru kwĩ mũndũ wa Jehova nĩ mũthamaki Jesũ nĩ kĩhongona no mũtheru nĩ maĩ maũtheragia andũ othe ayetagwo hoti Jesũ etagwo igongona ĩra mũtheru nĩ maĩ maũtheragia andũ othe anabii makĩratha gũtirĩ ũtawetire atĩ o nĩ thima kĩa nyũmba ya Daudi Jesũ etagwo igongona ĩra mũtheru nĩ maĩ maũtheragia andũ othe Jesũ igira nĩ ngoro-inĩ ũgathũka ithima cia Roho Mũtheru andũ othe mahoyage na roho Jesũ etagwo igongona ĩra mũtheru nĩ maĩ maũtheragia andũ othe ndoka nao ta itũra rĩrĩa inene rĩa Nineve rĩrĩa matũmanĩire ũkiuga nĩ kũmanina makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia ruo rwakwa nĩ rumĩru hana mũndũ ũtiganĩirio ngatonorithia thogo ũrĩa mwene ũndute njiguĩra tha njiguĩra njokia waku na ĩke makĩrĩra makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia Mwathani ũkĩmahonokia Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ĩni na bado no tũkũina rĩngĩ Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai nake gũtũihũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ndungata yake. Na rĩu ngwenda welcome our pastor na rũhĩ rwega kĩrehe kiugo kĩa Ngai. Tuhurire Ngai witũ rũhĩ rwega. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Karibu sana mchungaji. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Praise God. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Mwathani aromũrathima. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Na njuge nĩ tũkwambĩte gũcererwo hanini nĩ ngwĩrĩte Chairman. No tũgũka na hĩndĩ ĩrĩa twagĩkinya twakora mũgĩthiĩ na mbere no twacokeria Ngai ngatho na tuona ũndũ ũcio nĩ ũrathiĩ wega tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ndikwenda gũte mahinda torĩa ndaigua mwerwo nĩ mũtabania atĩ kwĩ mũndũ ũrĩcererwo nĩ kanitha tũtũngane nake na haha tũkĩinũka. Na ũndũ ũcio nĩ ndetĩkia nĩguo tondũ ũguo nĩguo kũrĩ hana na ndikwenda kũmũrĩra ihinda inene nĩ ũndũ niĩ no hunjie the shortest message possible nĩgetha andũ marathimwo na tũtikanoge nĩ ũndũ ũngĩona andũ erĩ magĩcũnga thĩinĩ wa kanitha wĩgie kũnina message ĩyo no conclude na wĩte altar call tondũ wa mũndũ ũcio wacũ. Rĩu kwoguo ndikwenda mũthagathagĩke na nĩ ingĩenda
twarie kiugo kia Ngai uria kuringana na uria Ngai agututeithia. Ngwenda twarie uhoro wa muthurire uria Ngai athuraga andu ake. Ngai ni ari mutaratara uria ahuthagira gucagura andu ake. Na undu uria mwega muno ni gukena ni andu aria mahetwo kumenya. Thioviro nyamu ici ni irate. Gukena ni andu aria mahetwo kumenya. Tondu uguo niguo kwagiriire guikaraga uwi. Tondu we ndukahotwo mbara-ini. Na mundu uria hetwo kumenya. Lete wireless. Lete hiyo ingine, lete hiyo. Gukena ni andu aria mahetwo kumenya. Tondu acio matikahotwo mbara-ini. Na tuina rwimbo tukoiga ati ni metikiritio kuona wara wothe wa ngoma. Ona mitego yothe iria mategeirwo. Ningenda tuthome na inyu ibuku ria Judges. Judges mugwanja. Atiriri bururi mugwanja. Atiriri bururi mugwanja. Ningwenda tuthome nigetha tuigue kuringana na uria Gideon acagurirwo andu ni Ngai na akiheo andu aria aguthie ita nigetha mathie makarũe na Midian. Tondu a Midian niyo yari threat yao. Na tugithie kurikia ningwenda wiurie kiuria giki. Oi niiri nigukorwo ndi namba-ini iria Ngai eguthura. Tondu nitukuona andu acio mari aingi muno. No Ngai agicagura eguthie na andu 300. Mwathani arogocwo. Nigetha we wiyuria atiriri. Agikorwo criteria iria Ngai egucagura andu nayo ri ni yo ri. Nie ni ngukorwo ndi among acio 300. Kiuria kiu gukorwo we winakio. Ningenda tuthomerwo. Atiriri bururi ti ibuku inene. Nyina ngendo ni guthoma. Ndire na Biblia ya Gikuyu. Nakio giatuma njuri uguo. Tondu ningenda tuthomerwo Judges 7. Tuigue uhoro wa Gideon. Rekei tuthome. Thutha wa uguo kwambia mwari wa mbere. Thutha wa uguo Jerubali nake niwe Gideon ona andu othe aria mari hamwe nake makiroka gukira rucini tene magikiambata hema ciao. Magikiamba hema ciao githima-ini kia Harodi. Nakio kiraro kia Midian kiari mwena wao wa gathigathini kirima-ini kia More o kou gituamba-ini. Nake Jehova agikira Gideon atiriri. Andu aya wi nao ni aingi muno magakira aria ngwenda. Niguo ndekererie a Midian ndimaneane moko-ini mao nigetha Israeli matiketie mamene moige atiri moko maitu ithuene nimo matuhonoketie. Tondu ucio thie uheane uhoro uguo uiguo ni andu othe. Umere atiriri mundu wothe uria ukuigua ta ekuinaina ni guoya ni ahunduke oime guku kiraro-ini kia Gileadi. Gugikihunduka andu 22,000 magitigara 10,000.
Ningĩ Jehova agĩkĩra Gideoni atĩrĩrĩ, ona rĩu andũ no aingĩ mũno maikũrũkie maĩ-inĩ nĩgetha ngagũthuurĩre andũ mwĩho, na gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ndĩrĩkũhe ũhoro wake ngwĩre ũyũ nĩwe ũgũthiĩ nawe, ũcio nowe ũrĩthiĩ nawe, na ũrĩa wothe ndĩrĩkũhe ũhoro wake ngwĩre ũyũ ndegũthiĩ nawe, ũcio ndethiĩ nawe. Agĩgĩikũrũkia andũ acio maĩ-inĩ, nake Jehova agĩkĩra Gideoni atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe ũrĩnyua maĩ na rũrĩmĩ ũcio ũmũtige mwanya, ũcio ũmũige mwanya. Ũrĩa wothe ũrĩinamĩrĩra anyue maĩ aturĩtie ndu ũmũige mwanya. Nao andũ arĩa manyuire maĩ marĩ 300, acio angĩ othe nĩ mainamĩrĩire makĩnyua maĩ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Gideoni athiaga kũhũrana na Midian, athiaga kũhũrana na Midian na marĩ 135, no andũ a Isiraeli marĩ 32,000. Actually andũ 135 marĩ aingĩ mũno mũno mũno, to the fraction ya atĩ Gideon na andũ ake 2,000 onaga marĩ na akona biũ andũ ano megũtũtoria. Na ũngĩthoma rũgano rũu wega nĩ ũkũigua Ngai aerire Gideoni, andũ aya wĩ nao nĩ aingĩ mũno, na nĩgetha neane a Midiani moko-inĩ maku rĩ, reke ngwĩre, ĩra mũndũ wothe ũraigua guoya kũringana na ũrĩa watho wa Mutha warĩ, atĩ mũndũ agĩkorwo nĩ hĩndĩ arahikanirie gũthiĩ ita, rĩu mũndũ akaringĩrĩrio rĩu acoke kĩraro-ĩ, makĩhũndũka andũ 22,000 bado magĩtigara 10,000. Rĩu Gideoni agĩkĩra Ngai, maka nĩ macoka 22,000 na aya 10,000 no matigwo. Ngai akĩra Gideoni, ona rĩu andũ ano no aingĩ, akĩmwĩra twara andũ rũĩ-inĩ ngũthuurĩre andũ we ũkĩonaga na maitho. Mũndũ wothe ũrĩnyua maĩ na hĩ arehete kanua, ũcio mũige kando. Ũrĩa ũngĩ ũrĩikũrũka athiĩ ainamĩrĩre anyue maĩ rũĩ aturumithĩtie mũtwe thĩ na aturĩtie maru, ũcio nake ũmũige kando. 9,700 manyuire maĩ maturĩtie ndu. Ngai arotũteithia. Magĩtigara andũ 300. Rĩu Gideoni nĩarainaina, tondũ rĩu arona akĩhotwo nĩ andũ 130 na cigana. No Ngai rĩ arenda kuonia Gideoni atĩ ndahotanaga na ũingĩ, we ndamakagio nĩ ũingĩ ona hanini, tondũ ũngĩthoma fraction ya andũ 300 out of 135 nĩ ũkuona biũ andũ acio marĩ anini biũ. No rĩrĩ test ĩrĩa andũ acio maheirwo nĩ Ngai, tatua kwa hĩndĩ marathiĩ kĩ ita, koguo reke tũtue nĩ rũcinĩ. Andũ acio 22,000 othe akĩmekĩra nyota, mũndũ araigua akĩenda kũnyua kĩ. Nake Gideoni akoya na moko akarehe kĩ. Gideoni akerwo nĩ Ngai, ũcio rĩ mũige kando. Aya angĩ maranyua nĩ wanyotoka roreno, makĩgayanio magĩũka andũ 300, 9,700 makĩrwo ona mũtigũcoka iraro-inĩ,
oya indo cianyu na inukai mĩciĩ. Onao magĩka atĩa? Ngai akĩmwĩra, Gideon, ngũkũhonokia na aya 300. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, kĩgeranio, you are never proved unless tested. You are tested to be approved. Ũhĩtũkagĩrio kĩgeranio-inĩ nĩgetha woneke wĩhokeku waku, nĩgetha woneke ũrĩa ũrũgamĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha Ngai agwĩtĩkĩre. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩ, aya 300 rĩ, ũngĩthoma strategy ĩrĩa Ngai ahũthĩrire yacio 300 nĩgetha mahote 135, nĩ kaũndũ magayanirio ikundi, amwe mathiũ, arĩa angĩ mathiũ, na moe ndiũkora marutĩte inya, na mathiĩ makinya maugĩrĩrie na meke maũndũ macio, nake Ngai agĩtũma mĩgambo yao ĩiguĩke nĩ thũ ciao a Midiani. Nĩ hĩndĩ tũhithũkĩirwo, makĩoya rũgendo mekĩte atĩa? Maigĩrĩire magũrũ morĩte. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ igeranio cigana tũrahĩtũkĩrio nĩ Ngai nĩgetha tũtue andũ ake kũna? Haleluya. Nĩ igeranio cigana tũragererio gwitũ wabici, tũragererio gwitũ mĩciĩ-inĩ nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩ Ngai, na Ngai auge atĩrĩrĩ, we nawe ũkai mwena ũyũ, we nawe coka mwena ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia nĩgetha tũikarage tũkĩmenyaga. Jesu erire arutwo ake atĩrĩrĩ, ũngĩthoma Johana 6:44, mũndũ atagucĩrĩrio nĩ awa gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwa kũrĩ ũ, na ũcio nĩ Jesu. Atĩ ona wona mũnũmĩrĩire ona maingĩha atĩa, Ngai atokũgucĩrĩrie ũke kũrĩ niĩ, ndũngĩhota gũka. Mwathani arogocwo. Rĩu kĩũria gĩkĩ, ta wĩthime, ũgũkorwo wĩ 100 marĩa matatũ kana ũgũkorwo wĩ 100 wĩ 30,000 nĩ umĩrire ũthiĩ ita, no nĩ wake harĩ namba 100 maigana tũkorwo tũrĩ included in that number. Nĩ gũthiaga tũgĩkaga ũrĩa kũnyua maĩ na moko, acio nĩ akũmahĩtũki. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ amenyire. Eciaga nĩwe ũkũnyotoka na ihenya, no nĩ kũgwara gwake kĩgeranio. Mwĩciriei wega, tondũ nĩ Ngai ũrathuthuria andũ nĩgetha akwĩre atĩrĩrĩ, inyuĩ na inyuĩ nĩ ithuĩ, nĩ inyuĩ tũgũthiĩ ita na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ mũthure nũ. Haleluya. Ithuĩ tũhĩtũkĩte kĩgeranio kĩrĩkũ? Na tũhĩtũkĩte tũtigũcoka mũciĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ tũgũthiĩ nakĩ? Nĩ tũgũthiĩ na mbere, tondũ tũinaga rwĩmbo tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ na mbere tũrĩ aingĩ mũno, wĩ hamwe na Jesu nĩ tũgatoria injiri na gano nĩ itimũna arahũrana kahora kahora. Kristo niwe mũno kũrĩa Mwathani ndanekwo arahũrana kahora kahora. Kristo niwe mũne
inyuĩ andũ arĩa angĩ na mũtigakane Jesũ. Arahũra nahi Kristo niwe mwone. I repeat, victory does not belong to the mighty. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ kũrĩa gwa Kairũ tũrerirwo mũtharaba-inĩ wa Jesũ, that is a meeting point harĩa ũgũcemania na Mwathani na your negativity amegarũre ĩtuĩke positive. Hallelujah. Nĩgetha rĩu mbara ciothe mũrĩrũaga nao nake ithuĩ na ithuĩ twĩ mũhano wa Gideon. Gideon na 300 men mahotire ita rĩa 135,000 tondũ God was the mighty. Mwathani aroneneha. Rekei tuthiĩ tũkĩhĩtũka igeranio ciothe kũrĩa guothe tũgũthiĩ tuthiĩ tũkĩhĩtũkaga na njĩra ĩmwe ya kwĩnyihia, na njĩra ĩmwe ya kwendana, na njĩra ĩmwe ya gũkirĩrĩria, na njĩra ĩmwe ya kuonganĩrĩra hinya, tũkĩmenyaga atĩ God plus 1 is the majority. Hallelujah. God plus 1 is the majority. Gũtirĩ tũngĩtorio twĩ hamwe na Mwathani. No rĩrĩ tũgeragie mũno gũthikĩrĩria uge wa Ngai, tondũ uge wa Ngai ũcio nĩguo tũtongoragia naguo. Mwathani arogocwo. Twerwo tũtuĩke athingu tũgatuĩka kĩ? Twerwo twĩrute gũkirĩrĩria tũkaruta gwĩka atĩa? Twerwo tũtuĩke honest nĩma tũgatuĩka kĩ? Honest. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa waingĩra box-inĩ ya Ngai, Ngai akoragwo arĩ hamwe nawe. Na Gideon ndahotirwo, maandĩko matwĩraga atĩ Jerubali nĩahotire ita rĩa Midiani ona marĩa aingĩ tondũ we na Ngai marĩ the majority. Na Ngai ndahotanaga na ũingĩ, no ahotanaga tondũ niwe ũrahotana. Mwathani arogocwo. May God bless you and bless you mightily. Thank you. Na jamba iria iriume iciarũagĩrĩra rĩtwa rĩake rĩtheru. Ijamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũroma na wĩtĩkio, na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩu me igũrũ. Tũkũgoca Jehova hamwe na njamba iria iriũrũme ciarũagĩrĩra rĩtwa rĩake rĩtheru. Njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũroma na wĩtĩkio, na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩu me igũrũ. Rwabiria itirwo thakame enu agĩaka thabina acemũ akĩhumba ithe nguo akĩrathimwo. Njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũroma na wĩtĩkio, na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩu me igũrũ. Iburahĩmu nĩ mũtĩ gĩkĩgunyĩ kĩa Isaka na Jakubu nĩ honge ciaguo. Njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũroma na wĩtĩkio, na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩu me igũrũ.
O Jehova nirie Yusufu utugi wake toro o Musa ke indo cia amati munayo o njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie Ũthingu mana wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao igũrũ maithori ma Musa mothe na mĩnoga na ona thithino Joshua nĩwe waititikire njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu noro mana wĩtĩkio ũmĩrĩru ũiyũire ngoro ciao rĩu rĩrĩa Asiri matigirwo twarĩkia gũkua Gideoni nĩaũrire thũ ona hiũ cia njora njamba icio ciothe nĩ ciakuire umĩtie ũthingu noro mana wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire rĩu ũrĩ moko ma Ngai nĩwe wamathambirie ũthamaki wa ciaro thĩ aũrathime njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu noro wa mana wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩu ũrĩ mũthĩnjĩri ũcio mũtheru nĩaitĩrĩirie maguta rokĩiyũra Daudi ngoro njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu noro mana wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro rĩu igũrũ Isaya na Jeremia nĩatũmwo kwĩhokeka na Ezekieli njamba icio ciothe nĩ ciarũmĩtie ũthingu noro mana wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro rĩu Joeli nĩatuirwo mũira wa kumbũrĩra ndwothe nĩ magaitĩrĩrio Roho tarĩ maguotie irio nĩ akwa wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro igũrũ ngoro cia arĩa matũire thĩ nyota nĩ ũgacio na tiwa maĩ nĩ kwaga njamba icio ciothe nĩ ciakuire umĩtie ũthingu noro wa mana wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩu ũrũ rĩrĩa Asiri matigirwo nĩ Joshua rĩkia gũkua Gideoni nĩaũrire thũ na hiũ cia njora njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu noro mana wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩu Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ tũgeithanie ũguo rĩngĩ ũguo. Bwana asifiwe. Nĩ ũngĩrora mathaa maku nĩ thaa njega cia kũinũka. Bwana asifiwe. No tũrĩ acerere hanini tondũ ciana nĩ ciũkire icereirwo. Tũrĩgĩte ciana ciũke thaa ithatũ. Arĩ ithe witũ rehei ciana tene tondũ cirũgamire haha thaa inya handũ ha thaa cigana
Handũ ha thaa ithatũ. Bwana asifiwe. No kaira tũinũkĩte. Nĩ ngwenda tũgĩa na ũhoro wa kũgeithio nĩ andũ maigana ũna. Na ndiĩ kana twĩna andũ arĩa magĩkorwo mahonokeire kũrĩa crusade. Kama wewe uliokoka pale kwa crusade, tafadhali niona kwa mkono wako. Good. Karibuni sana. Karibu hapa, ukai haha. Tuhurire ndungata ici rohero wega. Ukai uguo. Very good. Tumpigia makofi mazuri hadi afike hapa. Uka haha. Kuja hapa my sister. Wow. Good. This is God. Ndemwirire thibindi ĩrĩa kanitha ũyũ ũrathi naguo. Watigwo thutha nĩ haku. Bwana asifiwe. Na grace ĩngĩ kanitha ũyũ mchungaji. Nĩ grace ĩngĩ ĩtagwo ya restoration. Bwana asifiwe. Ũngĩrora andũ aya titarĩa marĩ harĩa. Nĩ marestoretwo. Bwana asifiwe. Tunashukuru sana nĩ wanyu na andũ aya mũkũnjĩtĩkĩria matũgeithie. Si ndio? Nĩgetha tũigue kana Jesu arĩ o thĩinĩ wao. No mokĩte Jesu arĩ o thĩinĩ wao. Bwana asifiwe. Nĩ mũgũtũgeithia na mtukumbusha majina yenyu. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Dorine Waithera. Nilikuwa naishi kuenda SAS lakini nipatana na nyinyi mkaniombea. Nilikuwa na mashida mingi lakini nashukuru Mungu sababu imeisha. Mbarikiwe. Makofi. Asante sana Waithera. Mungu akubariki. Ndũngĩathii karo haha Waithera witũ. Ni huko nĩguo kahora na kahenya kanini. Tũgeithio nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ. Karibu sana. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Grace Nyawĩra. Nyumĩte itũra rĩtagwo gwa Kairũ. Na ndĩ mũhonoku ndĩrahonokire mũthenya ũcio marĩ kĩũngano. Na ndĩna thayũ mũingĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa. Thank you so much. Nyawĩra, tũgeithio nĩ our sister. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Veronica Muthoni. Na nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani na Ngai amũrathime. Amen. Thank you. Tuna brother haha. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo James Kuria. Witũ nĩ Nyandarua na ndĩtigĩrĩte Ngai. Wow. Nĩ gũkorwo tiga nĩ harĩa ndĩ. Nginya kũhonoka. Ngai nĩwe ũndongoragia. Mĩte kũraya. Tiga nĩ maũndũ nĩ ngiĩkĩte mwaka ũyũ mũno na Mwathani andongorie mũnyamũkĩre. Amen. Wow, tũmahoya rũhĩ rwega makofi. Thank you. Bwana asifiwe. Mũngĩnjĩtĩkĩria tũrũgame na igũrũ. Andũ aya tũine rwĩmbo rũmwe rwega nao. Macoke mathiĩ ũguo makĩgeithagia wa pastor maikarĩte thĩ. Bwana asifiwe. Nĩgetha tumewelcome wega pio kanitha-inĩ ũyũ. Ithe tiguo? Hawa ni washirika wetu na tunawapenda sana. Gũkũ nĩ Ngai mũtheri. And your lives will never be the same again. I want to assure you that way. Mũtũrĩre wanyu no nginya ũcenjie. Bwana asifiwe. Eni, uno wĩ hau Josiah. Wendo wa Jesu nĩ mwega mũno kũrĩ wa gũkũ thĩ nĩguo atũmire oke gũkũ atũhonokirie nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga coka rĩu mũndũ mũno kũrĩ wendo ũcio mũgambo wa Jesu nĩ mwega mũno ona nĩ mũreri tũthikĩrĩrie tũigue ũmũthĩ tũtuĩke atheru nĩ wendo mwega ũtagũrĩkaga acoka rĩu mũno gũkũ wendo ũcio nĩ twandĩkĩine mũgambo wake ũgũtwĩta rĩu tũkaurũke ndo-inĩ ũcio mwega Jesu nĩ mwendo mwega kaga coka rĩu mũno gũkũ wendo ũcio ritho rĩa Jesu rĩkũndũ guothe rĩo rĩthecaga ngoro citũ rĩkona meciria ona mĩria
Hallelujah, hallelujah, maotahuri, agazokale umunumu, nogukole wendo uzia. Olago kena, nekete gokogwi, ola mwegane oyo, amonokia, ito olane okete, egotwera idue, orea twende twanera, era neto kwereire tene, atweke igokona, nyame ya maito mothe, aroneto ujie de ode, ola mwathani, tokonie andu othe, wendani wa mũkũ ũriginya kũgwetwo gwake, ĩgũkai no gũkũ na kũna mĩhĩrĩga yothe, anukendo nĩ kĩnene, aneo aimire matu-inĩ, ĩnĩgũ tũiguĩra, thane tũkwĩrĩire tene, atuĩke igongona, ĩrĩa meya maitũ mothe, hĩndĩ ĩyo agĩtwarwo. Amen. Mutigaikare thĩ, rũgamai na igũrũ. Bwana asifiwe. Nĩ ũhoro wa gĩkeno. Andũ aya mchungaji ngwenda ũmahoere, nĩ tondũ gũkũ thĩ na mũndũ atũragio nĩ mahoya. Bwana asifiwe. Na andũ aya megũtũrio nĩ mahoya. Ũguo wa pastor na gĩtĩo ngĩmahoera rĩu matukane wega rĩu piũ na ithuĩ rĩu. Ngai witũ no akorwo atuĩkĩte wega. Mwathani arogocwo. Andũ aya Ngai amarutire kũrĩa gwa Kairũ, na nĩ gĩkeno kĩnene mũno kũngĩoneka atĩ atumia nĩ maumire kũu na magĩtĩkĩra Jesũ, na kũrĩa athuri ona rĩu maumĩte kuo maybe marĩ mawĩra-inĩ, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno tondũ kũndũ kũu atumia aya nĩ matwĩrire atĩ kũndũ kũu ti kwega. Kũu njohi andũ manyuĩte, mũndũ ndaramenya arĩ mbere kana arĩ thutha, na nĩ muonire ona inyuĩ, na nĩ wega mũno tondũ nĩ tũretirwo tũcoke gwa Kairũ. Mwene kĩwanja kĩu nĩ araugire tũcoke crusade. Rĩu tũrakiuga twambe tũgĩcokererie nĩgetha tũcoke twĩke atĩa tume. Rĩu tũgĩcoka kuo twĩna atumia maumĩte gĩikaro-inĩ kĩrĩkũ, na nĩ magakorwo marĩ aira wa atĩ wĩra ũrĩa twarutire gĩikaro kĩu ti wa tũhũ. Na rekei ndĩmwĩre nĩ Ngai ũhonokana, koguo Ngai arĩ hamwe nao. Mwathani arogocwo. Koguo mwĩtĩkĩre muoe moko manyu na igũrũ, tũhoere andũ aya Ngai amatũrie kiugo-inĩ na Ngai amongerere hinya. Baba mwega na mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twagũcokeria ngatho Baba mwega na mũthingu, tũnyitanĩte tũiguithanĩirie tũhoere ndungata ici ciaku ciaumire gĩikaro kĩrĩa gĩa Kairũ kũrĩa twarĩ na crusade, na Baba mwega na mũthingu ũkĩmahonokia, tondũ maandĩko matwĩraga atĩ we nĩ wohonokanagia na hatirĩ mũndũ ũngĩ. O ũguo amagucĩrĩirie gwaku, twamahoera thayũ, twamahoera gĩkeno, twamahoera hinya, nĩgetha Baba mwega na mũthingu mahote gũtwarana rũgendo rũrũ rwĩ rũritũ kana rwĩ rũraihu, mwĩ hamwe nao. Nawe Ngai wa muoyo mateithagie, ũmaninĩre nyota, ũmaninĩre kiu gĩothe kĩa maũndũ marĩa matarĩ mega, nĩgetha Baba mwega na mũthingu matũre marĩ ndungata ciaku na makaraha wega waku kũrĩ arata ao wa ũrĩa Baba mwega na mũthingu wĩkĩte, na andũ acio angĩ makĩgarũrũka moke kũrĩ we
magoka nĩ ũndũ wa kĩonereria kĩao kĩa ũrĩa baba mwega na mũthingu ũmekĩire. Atũmwo marĩ 12 arĩa matigarire na nĩ mahunjirie thĩ yothe metĩkĩrie baba mwega na mũthingu matware ũhoro mwega gwa Kairũ na andũ monage ciĩko ciao njega nĩgetha baba mwega na mũthingu magarũrũke. Nĩ tũmetĩkĩrĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ arĩa amwe aitũ atĩ tũtwarage hamwe nao na hĩndĩ ciothe baba mwega na mũthingu mena thĩna tũkamateithagia tondũ baba mwega na mũthingu manimo maciaro ma mbere maitũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra Ngai wa muoko meka wega ona Ngai wa muoko matoreria na nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku Ngai na Roho na Jesu Kristo mwathani na mwonokia witũ. Amen. Amen. Andũ aya atumia nĩ atumia, ndehoya atumia moke magaithie atumia acio na wathuri moke magaithie mũthuri ũyũ wao. Ngai mũmageithie nĩ atĩ mũmakaribishe nyũmba-inĩ ya Ngai na mwĩkage oro ũguo na mwacemania nao barabara nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo. Asante sana Jose. Amen, amen, amen. Thank you. Wow. Wow, inyuĩ mwĩ karibu sana gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mũtanaikara thĩ pastor. Njĩtĩkĩria inyuĩ ikarai thĩ. Ndaiga aya matanaikara thĩ. Eni, ndenda atumia kũmahe o mũndũ wake ũrĩa megũkorwo akĩmũhoera wiki ĩno. Eni, na wakweri nĩ wacimairi wega mũno Rebecca. Reke ngũhe mwarĩ wa ithe witũ ũyũ. Augire etagwo Waithĩra. Nĩ Waithĩra? Grace, mũtumia ũyũ akũhe namba yake ya thimũ. Akuonie harĩa arĩkũhoyagĩra mũkahoyaga ũguo mũkageithania ũguo thiĩ nake. Bas, ũcio. Thiĩ nake ũcio. Ũyũ nake mwarĩ wa ithe witũ ũyũ. Eni. Wa Musa. Eni, uka. Nona mũtumia ũyũ. Etagwo Nyawĩra, nĩ Nyawĩra nĩguo? Thengio. Thiĩ nake. Mũgĩa namba yake ya thimũ ũguo, kamũririkanagia mahoya, mũkahoyanĩra. Eni, ũrandora atĩa Biti? Nĩ mũthoni. Ũyũ etagwo Biti. Nona mũtumia ũyũ, uka Biti. Thank you. Ũgĩa namba yake ya thimũ, ũguo mũhoyagĩre. Eni, good. Thiĩ na ũcio. Mũthuri ũyũ nake. Eni, kweli nĩ wageithia mũthuri ũyũ? Ũka oro rĩngĩ. Ũka. Mũthuri ũyũ etagwo Ithaka kweli. Ũthiĩ nake. Nĩ arĩkwĩraga kũrĩa mahoya marĩ. Nĩ arĩkwĩraga ona ndĩa. Gũkũ harĩa ndĩa ĩrĩ. Thank you so much. Tũreta rĩu gũtiri harĩ wega piyo. Na ndiĩ kana he mũndũ ũtarĩ woka gĩikaro gĩkĩ rĩngĩ. Okire mũthĩ rĩa mbere, ndokire nginya planting, ndokire ũka sister. Ndokire planting, ndokire hĩndĩ ya tuokĩte Sunday ĩrĩa ĩngĩ. Onawe oka. Yes, acio matarĩ ũkai arĩ ithe witũ aya. Aya no tũmakaribishe wega. Aya, na harĩa mwanake ũngĩ wahonokire ũka brother. Eni. Thengio. Reke tũgeithio nĩ ũyũ nĩgetha tũmũtindĩkĩra kũrĩa nĩguo? Tũgeithie. Praise God. Praise God again. Naitwa Benson Mwangi na nimeokoka na mpendo. Oka mukiri. Mukiri yako? Eni. Brother ũyũ etagwo Mukiri. Nĩ arĩkwĩraga rĩrĩa twĩna ndĩa mahoya agagũkĩria ũguo mahoya ma thaa 9. Bas. Thank you. Rĩu tũkũmũhe kanya ongeithi tu na rĩtwa nĩguo nĩgetha tũmũkaribishe gũkũ na gũkũ nĩ kwa andũ othe na mtabarikiwa sana. Ke twambia haha rĩtwa na ũguo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina ni Esther Terry, nimeokoka, nimetoka hapa Mulera hapa wholesale. Nikakuja hivi nikitafuta kanisa yenye naweza soma, nikaona huku nikaingia. Bwana awabariki. Mũhũrĩ arũhĩrĩ wega. Asante sana, ikara thĩ. Mwathani arogocwo. Mũrega ndungata cia Ngai. Mũrega rĩngĩ. Ndĩ mwega. Njĩtagwo Sarah Jerry.
Njikaragira witeithie nä ndå rä te nyendete må no gå thoma na inyuä no rä u ndaigua mwä huruma ndeka mathabu macio ngona matiraingä ra no ndeka kä ra Ngai akä ndeithie rä u ndaiguire nä mwahingå ra gå kå ndauga nä kwenda gå coka kå nyitanä ra na inyuä thiäte må no nginya na gå kå kå mwetha no Ngai akä rä mwega nä twakinya. Karibu sana gå kå rä u nä kuo ndå gwetha rä ngä. Karibu sister. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rä ngä hama rä twa njätagwo Lucy Njoki na ndä må honoku nä nyendete Kristo wa Ngai nä kå honokia agocwo Ngai. Reke njuge niä Sunday ndonire Jose nyumba itu TV niwe watumire menya haha hena kigongona na ngira Ngai ni wega tondu turahoyaga na mai mam tukoragia Ngai atiriri Mwathani haha area no hake agirio handu hagikigia kigongona gia kurinu tondu nikuo tugithometera nikuo tukureire Mwathani arogocwo uguo riri ni ihoya ricoketio tondu Sunday ngioka ndikamuti tugoka nake no ndimuria nyambe njoke menye ni ha ndigoke tuthiururuke nake guko tugietha ki rathimwo. Karibu sana, karibu sana. Thank you so much. Tugeithia mama. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Agocwo ringi. Kwa maritwa njitagwo Ani Wangari. Maiki hanini. No uyu uma haha uyu wetwo Doreen Waithia ni murata wakwa. Ni anjirite hindi ya murari na crusade na haha gwa Kairo. Na ni njikaraga na kuu gwa Kairo. Njikaraga gwa Kairo. Ni murata wakwa tumaritie nake kunene guku ndokire 2019. Guku ndokire 2019 na hare ndathire ngi rent niwe ndakorire. Riu ni mutumia turutanite nake haraiu. Kwina mathina ni mundu tunyitanagira na mahoya riu ndakihoya guku nduike mushirika tunyitanagira na inyue. Thank you. Karibu sana. Karibu sana. Tugeithia mama. Haleluya. Amen. Ule ndukata cia Ngai. Mulega mathia muoyo. Ona ni ndi mwega Kristo ni ahonoketie na akamenyere na akahotanira. Amari twanjetagwo Julia Muthoni. Nyumete kuria Subukia na Kuru County. No njukite kwa brother yakwa Michael. Nioe guoko. Oh, wow. Na bro kwetagwo Johana. Na bro kwetagwo David. Ngai wa mwatu kwa kumurathima. Amen. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amen. Hema ritwa ni Gladys Nyawira ni honokete ndonire ndungata ĩno nyũmba itũ TV Sunday na ngiuga nĩ ngũka gũcarĩria harĩa kanitha ĩno ĩrĩ. Thank you. Karibu sana. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo na ni njĩtagwo Victoria Wambui njugire njuke tuthome hamwe na inyuĩ na Ngai amũrathime. Amen. Thank you Victoria. Oka. Mwathani arogocwo. Murega nĩ ũndũ wa Jesu. Niĩ njĩtagwo Lea kana nyina wa Ngũgĩ na niĩ thomaga kũrĩa Juja Farm wa Pastor Lucas no ndakiuga nyambe njuke nĩgetha tũthomithania na inyuĩ. Mwathani arogocwo na nĩ ndona anga nĩ haku. Mwathani agocwo rĩngĩ kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Biti nĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na gũkũ nĩkuo ndereirwo nyandĩrwo nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩkĩo ndoka haha tũnyitanĩra. Ngai amũrathime. Amen. Ke tũkinyie ngeithi hau kuo mũthĩ. Bwana asifiwe. Na twĩkĩte gwithe gĩthomo ũtũhingĩre iwe na twĩkĩte gwithe gĩthomo ũtũhingĩre na nĩ nguonete Josakimu gũkũ. Agocwo niĩ ndikwaria mũno reke John ario on behalf njĩtagwo DJ Josakim 25. No nĩ ndehokeire Josakim ngĩmwĩra nĩ ndĩramenya Jose hau nĩ egũbanga wĩra o ta ũrĩa ingĩũbanga na gũtirĩ ũndũ ũngĩgũa. Mwathani arogocwo tondũ ndiahotire gũkorwo ngĩũka nginya crusade tondũ wiki ĩrarĩ yakwa ndĩrarĩ na maũndũ maingĩ mũno marandengeretie na nĩkĩo itakoretwo ndĩ hamwe na inyuĩ tondũ rĩu nĩ tũkoretwo twĩ na kĩrathimo wiki ĩyo ndĩrathimirwo na twana twĩrĩ. Yes. Kamwe kana garĩgĩũka haha kũiyũkio nĩ mũtungatĩri rĩu ndĩ na kĩhĩ kĩngĩ na kau kangĩ nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai aheire kĩa ũini na ũtangathi ndaguo celebrataga mĩaka 10 ya gũkorwo ũini-inĩ na mĩaka 10 ya gũkorwo ũtangathi-inĩ wa gũkorwo media-inĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ ngoretwo ngĩthoma kũrĩa Kayole Junction kwa mũtungatĩri wĩtagwo Solomon Kimari. Nĩ mũtiũĩ ũguo? No rĩu kwa kahinda gatiganĩte ngagĩkorwo ndathamĩire na gũkũ Juja. Ndagĩthamĩra Juja ira rĩtarĩ inene. Rĩu rĩrĩa ndakĩiguire gũkũ nĩko gĩa kĩgongona ndĩrakĩra Solomon ũnjĩtĩkĩrie hũthahũthie fĩa
tuthomage na ndungata cia Ngai tondu nyumba ĩno nĩ ĩmwe na Solomon nie nĩ ahete rutha na rutha ndĩkĩrĩ mũhero wa gũthomaga gũkũ. Mwathani arogocwo. Amen. Na nikio tutanagĩũka na mũtumia wakwa ithe mũtigua ũrĩa gũikarĩte rĩu irathimo icio nĩ njega. Ndarĩ na event Sunday harĩa Bruce Spring na ngĩkĩmenya rĩu mũnjĩtĩkĩrie nĩ irakĩrĩkire rĩu koguo nĩ mũkũnyona kanitha mũno na mũnjĩtĩkĩrie rĩmwe ngahũthagĩra andũ a kanitha ũyũ mũno gũka kũrĩa kwa Nyũmba Itũ TV tondũ mwakĩigua harĩ ũndũ Nyũmba Itũ yekĩte na nĩ tũretĩkia no ĩke wega gũkĩra ũguo. Mwathani arogocwo tondũ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya ũrĩa tũkumagaria gĩthomo kĩa harĩa nja tondũ nĩ tũgũthiĩ nyingĩ mũno, koguo nĩ wega tũhũthĩre. Nyũmba Itũ ĩ haha o haha kĩhunguro kĩa Rũirũ opposite Mark Hotel, no ho tũthiaga studio. Mwathani arogocwo. Arabu mũrandora mwĩ serious. Mwathani arogocwo. Yes, rĩu nĩ wega mũkaga kũndora mwĩ serious mũtikatũme make na Ngai wa muoyo mũrathima. Ndigũkĩria hau Jose na Ngai wa muoyo amwĩke maũndũ mega. Amen. Asante sana. Asante. Barikiwa pia. Tũmũhe rũhĩ rwega. Ndĩrenda rĩu tondũ nĩ tũhothete mĩĩrĩ itũ tũkahotha ngoro citũ rĩu tũhothe indo citũ na nĩ tũkũhotha nĩgetha twarĩkia kũhotha twĩke kaũndũ kau kangĩ ka matangatho tũinũke na no Ngai nĩ agũtigwo akĩrĩ o Ngai. Tũrũgamei na igũrũ nĩgetha tũkũhotha ihenya mũno. Ũguo ruta indo ciaku, ruta thimũ yaku. Wewe na thimũ ruta thimũ ndĩmuonie gũkũ ndĩmũire nĩ kwa haraka haraka. Ruta thimũ yaku ikara nayo, nyita thimũ yaku. Ĩni nyita thimũ yaku. Mũndũ ũrahotha na thimũ nĩ aruta na thimũ. Paybill nĩyo ĩrĩa tonya gwa paybill. Ĩni no rute kĩndũ gĩa gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ atuĩkĩte wega, nĩ atuĩkĩte wega. Athuri marũgamĩte, atumia maikaire thĩ. Atumia rũgamai oro na inyuĩ. Ĩni kĩndũ kĩrĩa gwĩkĩra thimũ-inĩ yaku harĩ mũhothi ũrĩa ũgũbangĩte kũhotha no wongongera nĩ tondũ wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Kĩndũ kĩega, kĩndũ rĩigua Ngai ũrĩa njĩkĩte nĩ akĩte wega. Thiĩ gwa paybill, no korwo paybill ĩrĩa ĩratũraga mũtwe waku rĩu nĩ ĩrakũhĩngĩca. Thiĩ kwa lipa na M-Pesa paybill, ũthiĩ hau handĩkĩtwo business number, wandĩke 522533. Lipa na M-Pesa 522533 nĩyo business number. Account nĩ 850111. Wani iria ci harĩa mũico nĩ 4. Ũguo nĩ 850 na 14. 850 na 14 na hash hau mũico. Hau handĩkĩtwo purpose no wandĩke either nĩ tithe kana nĩ offering. No ũmũthĩ andĩka thanksgiving tondũ nĩ ngatho tũracokeria Ngai ngatho. Ũguo na harĩa ũkwandĩka okorwo kũhothaga ngiri ongereraga 0 hau mũico tondũ nĩ thanksgiving na wandĩke hau nĩ thanksgiving. Ĩni ongereraga 0, mũkiri ongereraga 0 hau mũico. Thengio Canon. Mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩake nĩ agwĩkĩra bahasha-inĩ nĩ ikũhoerwo haha nĩ mchungaji. Ĩkĩrai kweri tũhe rwĩmbo andũ arĩa a hard copy moke haha. Igĩrĩra ikĩre Mwathani wakwa ona ingĩ mamũtiga nĩ ngũkũrũmĩrĩra we wanguĩrĩire kaba ndigane na arata gĩtirĩ na thuti wa indo ici cia gũkũ thĩ ĩno niĩ ndĩgĩtonga kũna ndĩna igai kwanga nĩ ngũkũrũmĩrĩra we wanguĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũma ona mangĩnyamaria atĩa ndĩũragĩra rĩwe mathĩna mothe
magiuka ndimo magiriria nigukurumirira we akuirire kamandigane na rata nawe kuhanyuka na eube etekio ndore orakinya iguru kwa Ngai wirigirire nigukurumirira we akuirire kamandigane na rata ona manginya maria atia marina mothe magiuka ndimo magiriria nigukurumirira we wakuirire indo cia gukuriro niende gitoka kuna ndina igai kwa Ngai nigukurumirira we wakuirire kamandigane na rata ngurumagirire we akuwe nawe Ngai okwenda akuhimagiria Ngai wakwa iko yakwa yothe ejikarage nawe akuhimagiria Ngai wakwa niende mugeti gendo-ini ndauruka ngoro-ini no rwimbo nyinaga ũguo ngĩthiaga akuhimagiria Ngai wakwa Jesũ ndeithagie ngukumagie na matuko mothe ngukenagie na ndona mathĩna ũnjikaragie akuhimagiria Ngai wakwa maũndũ matheru magucagia nĩmo makũmega matu-inĩ ngĩkoma ũrĩrĩ njikarage nawe hakuhimagiria Ngai wakwa tũndeithagie ngukumagie na matuko mothe ngukenagie na ndona mathĩna ũnjikaragie akuhimagiria Ngai wakwa. Thengio muno twete kuigua matangatho no nĩ ndona hena ndagĩka ta 8 tu ndigarĩtie na no he our moms me haha ũguo matũgeithia bwana mutangathi bwana secretary niwe ũgũka haha nĩgetha nake atwĩkĩre atĩ Wang'endo tũgeithie watũgeithia ũhe Mrs. Mburu, then our mom atutirihira secretary nake akorwo agĩbanga nĩgetha oke atũrĩkĩrĩrie ũguo. Karibu. Haleluya. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kai tũgeithanie ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ. Ngoro yakwa nĩ njega na ina thayo wa Mwathani Jesũ nĩ tondũ ũrĩa njiguĩrĩire tha na akahe kanya na kamweke ga gũkorwo nyũmba-inĩ yake
na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa kũndua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Margaret na nĩ nyendete Jesũ mũno tondũ wa kũhonokia. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndĩragatha Ngai nĩ tondũ wa gwĩkĩra ũhonokio thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ atũgegetie. Kanitha ũyũ nĩ ũroneka gwĩ kũndũ rathi. Mwathani arogocwo. Kwĩna ũndũ Ngai areka ũndũ mwerũ nginya mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani agocwo. Mũrega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Ona niĩ nĩ ngenete tondũ wa Mwathani kũnjĩtĩkĩria na kũhe rũtha, na no ngũhoya mũhera hanini tondũ niĩ ndatũma pastor acererwo tondũ nĩ ndathiĩte thabarĩ kidogo rĩu nginyire ũtukũ, na nĩ ndendaga gũkorwo ndĩkuo mũno mũthenya ũyũ. Koguo njũkĩrie thaa 8 cia ũtukũ ndakinya gwĩkĩana nĩ gũgĩthaganĩte nĩkĩ acererwo, tondũ na niĩ nĩ ngwendaga gũkorwo tũgĩcokia ngatho hamwe tondũ wa mawĩko ma Ngai. Ndona ndĩ kũraihu rĩ, ndikuona ta ndacokia, reke njũke tũcokie hamwe. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Our secretary uko tũtangathĩra maũndũ marĩa marĩ kuo na sawa. Thank you. So mchungaji, nderwo anake matire ati ono mũgeithanĩtie. Na ndirona anake me harĩa thutha. Eni, Oka we ũndorete. Ũkanjũ na mũke na Absalom. Ũkai haha mũtũgeithie. Ũkai ũguo mũkĩte ũguo. Eni, Joseph kuja pia. Kona yo tũgeithĩrio ro haha ũguo. Tũgeithio nĩ anake. Nĩgetha nake secretary agĩkorwo akĩrĩkia tusalimie. Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Joe Ndongo. Nimeokoka na mpenda Yesu na nimefurahi hapa kwa siku ya leo. I'm blessed and I'm born again. Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Joseph Gadongo. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimefurahi kuona nyinyi wote siku ya leo na Mungu awabariki. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ thengio. Wa mbere ndĩ mũndũ mũkenu mũno gũkorwo atĩ ndĩ mũthenya wa gũcokia ngatho wiki ya gatatũ. It is a great pleasure. Na ona niĩ kĩhinda-inĩ gĩkĩ ndĩ na ngatho nyingĩ. Rĩu koguo no ngĩkenere Ngai mũno na ndĩ mũndũ mũgĩ atĩ kahinda karĩa mũndũ ona nĩ kwahũthagĩra. Na koguo nĩ njũĩ tũrĩ amwe thomaga kũrĩa Huruma tũkoretwo twĩ hamwe na no njoe kahinda gaka ndĩmwĩtĩre ũthoni wakwa mweri 14 na nĩ ngakena mũno ingĩmuona. Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ ũngĩagĩtwĩra nĩkũ? Nĩ Limuru. Ũthoni wakwa ũgakorwo Limuru mweri 14 December. Thank you. Thank you. Mũhĩra irohero wega. Ambai mũtige gũthiĩ anake. Eni, nĩgetha airĩtu nao matige gũcokia. Airĩtu arĩa me gũkũ ĩkai ũguo. Ũka. Eni, ũka na korwo hena ũngĩ nĩ oke. Aya, acio eni ũkai. Hatirĩ mũirĩtu ũngĩ hau ũguo. Aya, ketũgeithio nĩ aya. Bwana asifiwe. Mũrega ndungata cia Ngai. Mũrega rĩngĩ. Ndagwo Miriam Wangari, nĩ sister ya Isaac Kweri na Matthew Ng'ang'a. Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo. Praise the Lord. My name is Mercy Njagi. Tũrĩthomaga na inyuĩ. Thank you. Asanteni. Haya, ũkai anake acio angĩ othe matigwo kũu thutha. Ũkai haha. Ũkai. Eni, ũkai anake. Wĩikarire gwa thuri. Ũkai haha.
mututongorie rwimbo rumwe mwena uyu na mwena uyu rumwe na Ngai ni aguka rumwe rurutwo haha ni ari ithe witu na rumwe rurutwo haha githomo giuke kiigite Tondu ni ujikaga wega na ukanyenda iko ciothe kwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga ona guo nĩwe waheire nĩwe ũkiragia kue ukithengia hinya waku ndingĩtigaga na kamwe ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũtũmage ngwende mũno na kũiguage mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũtũmage ngwende mũno na kũiguage Jesũ nĩngwendete arĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire ũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere Jesũ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani ũkĩra ũyũ nĩwathecereirie mũtĩ igũrũ thakame itĩka mabia-inĩ ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ ingĩtũra muoyo ona kana kwe na ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkwĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ tondũ nĩwathire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩũndũ wa kwenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ nĩwathecereirie mũtĩ igũrũ thakame itĩka mabia-inĩ ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ Wana youth aitũ mbarikiwe sana ndenda gwĩta wa secretary nĩgetha arĩkia gũtũtangathĩra ndĩmuonie ngi ĩrĩa tũrĩrĩkagia nayo gĩthomo Bwana asifiwe tondũ gũkũ mũndũ ainũka mchungaji aratwĩre tiga ainũka ũkorio gĩthomo kiuma atĩa ũkoiga kiuma kĩega wa ng'endo ima kuo ona Elijah no ũrĩ ũragio gĩthomo kiuma atĩa kuga hallelujah niĩ nĩ ũrĩa ũhoro ũkĩte wega ũguo our secretary ũka arĩkia gũtũtangathĩra ndĩmuonie ngi ĩrĩa tũgwĩkĩra ya gũtiriha gĩthomo nĩguo good karibu nĩ wa thimũ werũ ũhoro ũyũ nĩ mũgeni hũrĩra irũhĩ nĩ ũndũ wa kũgũa kanyamũ mwathani agocwo Bwana asifiwe geithia mũndũ ũcio ũngĩ on my behalf no mwĩre welcome 0018 gũkũ nĩ he hĩndĩ hakinyaga tũkaga gwĩtengũra ũngĩigua ũguo ũkamenya nĩ twambia kwaria cia kĩ cia nyũmba tondũ cia nyũmba nacio ciĩragwo ti somo mwathani Ngai agocwo tũkũmũrehera matangatho na ti maingĩ nĩ ndakenio mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa facilitator aratũtwarithia na tũkuoya kamweke gaka kwambĩrĩria kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ
twambĩrĩirie na facilitator witũ rekei tũmũ appreciate nĩngamũgiria maithori ĩmũtigacoka kũrĩra ndonire Jerusalemu ĩgĩikũrũka ta mũhiki aremeire mũthuriwe arĩ na ũteki mũnene nĩkũmĩrĩria ngoro cia andũ arĩa othe matũire metagĩrĩra Jehova nĩgetha mũtikarorwo nĩ hinya atĩ gũtirĩ ithuĩ mũgaconoka nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa mamwĩtĩkĩtie Ngai wa Mephibosethu arĩ muoyo mũndũ watũire arĩ mũgeni kwene aririkanirwo mũthenya ũmwe akĩra metha-inĩ ya mũthamaki tũine nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa rĩmwe tuonagwo ta tũhinyĩrĩirio rĩngĩ tũkonwo ta tũtiganĩirio twathingatwo mũno nĩ thũ citũ o kahinda rĩareka tũninũkio nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa othe matũire tũrĩraga tũtũire tũthaithaga mũtũmbi kĩhana thĩna twatũire tũriragĩrio gũkua nĩmo maya na nĩmo maya nĩ marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake moi mahoya mandũ Ngai matũmire Balamu atukanĩrwo nĩ kũmaruma Balamu akĩmera rathimwo nĩmo maya nĩmo maya arĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩ aririkanĩte mũthenya ũrĩa ngona Jesũ ngoro yakwa nĩyakena ĩtuonana nake thiũ gwa thiũ ngoro yakwa nĩkaiganĩra ĩtuonana nake thiũ gwa thiũ ĩtuonana nake thiũ gwa thiũ akaninĩra ruo nake ĩtuonana maithori mothe twanarĩra gĩthima kĩa manĩkawa nĩmĩtangĩko na mĩtariũko ĩnĩyo nĩigakinya mũico ĩtuonana nakĩo thiũ gwa thiũ ĩtuonana nakĩo thiũ gwa thiũ akaninĩra ruo nake hĩndĩ ĩyo atheru nĩmakaina rwĩmbo rũtarĩ rũinwo rĩngĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrũĩ tiga rĩothe megũtwarania ĩtuonana nakĩo thiũ gwa thiũ akaninĩra ruo nake atheru othe nĩmagakena onana na mũndũ wao mamenya matigacoka kuona mathĩna mathĩrĩngĩ tuonana nakĩo thiũ gwa thiũ ĩtuonana nakĩo thiũ gwa thiũ akaninĩra ruo nake tuonana nakĩo arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩmarutagĩra ngoro ya Ngai tarora one Ngai akĩimbura mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya ũcio nĩwe tetagĩrĩra na ti mũndũ wothe enania kana igandũ na kũikia Ngai wakwa athuri nĩmakorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩmakanoga ĩno arĩa othe metagĩrĩra Ngai wao ũhoti nĩarĩmongagĩrĩra ũcio nĩwe tetagĩrĩra na ti mũndũ wothe enania na ti mũndũ wa kũikia Ngai wakwa atumia nĩmakorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩmakanoga ĩno arĩa othe metagĩrĩra Ngai wao ũhoti nĩũrĩmongagĩrĩra ũcio nĩwe
Nagera Ni nati mondo Ina tigondo na koijaga iba Odanewe Mwathani oriria ruto wake amora kiataburi gatateine gaturi eguo mugia na ugi Mwathani twotithie tuone Ngai tuane ota Elija uria wari wa tene kwĩruta igongona rĩna mũtheru njoke hoe ta Elija Ngai wakwa kĩnjigue Mwathani twotithie tuone Ngai tuane ota Elija uria wari wa tene tigai gwĩtigĩra oragia mĩrĩno acio matingĩkĩhota mũgamio yanyu Mwathani twotithie tuone Ngai tuane ota Elija uria wari wa tene njerekeire matu-inĩ hingo ciothe no igũrũ hingo ciothe no kũhoya kĩra mwathi andũ arĩa igũrũ mwathi coya ũndongorie na wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega wĩkeno niĩ ndakinya kuo ngakenaga ngĩhurũka kũu matu-inĩ tondũ igũrũ kwĩna ũtheri kwĩna arĩa matũũraga kuo na ũndongorie na wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega wĩkeno ũndongorie niĩ ndiendaga gũtwarana na mathanga na iguoya wakorwo ithuĩ nĩmwendaga nĩnyendaga o matu-inĩ nĩguo nyitoya ũndongorie na wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega wĩkeno nyitoya ũndongorie niĩ ndiendaga gũtwarana na mathanga na iguoya wakorwo ithuĩ nĩmwendaga nĩnyendaga Mwathitoya ũndongorie na wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega wĩkeno Mwathitoya ũndongorie tũũro thĩ ĩno nĩ mwega kũrĩ amwe arĩa angĩ monaga nĩ mũũru arĩa angĩ moragia thĩna tũkoimarĩ Tiruke matu-inĩ kwa Mũrũwa Ithe witũ ũmĩrĩria nĩũkaheeo ĩwatonya na kĩmũgataire nĩwe wa ũhonokio gĩkũrumwo na rumo na kũiyũrĩrwo igenyo na mĩario ya tũũrĩiganyo na kĩndũ bataire nĩũndũ wa ũhonokio kĩndũ karĩo ndokĩra ndĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩmenyaga twĩtikwagĩrĩra ũtugi na tha nĩnginyĩrĩirwo nĩ Jehova nĩguo ndĩmũgoce nĩngũina rũrĩte itakaina rũciũ ngathĩrĩria wa mũnyũmbi o nĩguo na arĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ndokĩra ndĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩmenyaga twĩtikwagĩrĩra nĩ ũtugi na tha nĩnginyĩrĩirwo nĩ Jehova nĩguo ndĩmũgoce ngũina rũrĩte itakaina rũciũ ngathĩrĩria wega wa mũnyũmbi nĩguo na arĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ũtugi na tha ciake ainuriwe Bwana wa mabwana ainuriwe ametenda mema ainuriwe Bwana wa mabwana ainuriwe ametenda mema
mema, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema, Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Nitumweza Bwana wa mabwana, tumpe sifa ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Kura guothe Jesu athiaga nĩ ekaga wega. Kura guothe Jesu athiaga ekaga wega. Kura guothe Jesu athiaga nĩ ekaga wega. Kura guothe Jesu athiaga ekaga wega. Kura guothe Jesu aceraga nĩ ekaga wega. Kura guothe Jesu athiaga ekaga wega. Kura guothe Jesu aceraga nĩ ekaga wega. Kura guothe Jesu athiaga ekaga wega. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa manyitĩte mameraga, tuinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwayone mũtũkenie. Ngai mũtoi, Ngai witũ ũtimũĩ ma. Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ twanyogona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira, arĩa matũnyũrũra mamenye wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Ngai witũ mũtimũĩ ma. Ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongo na majino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Tũine nyĩmbo Ngai witũ mũtimũĩ ma. Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ni
wega Ngai ngoro-inĩ citũ, twoiga nĩ wega Ngai, twoiga nĩ wega Ngai, twoiga nĩ wega Ngai ngoro-inĩ. Asante, asante Yesu. Asante, asante Yesu. Asante, asante Yesu moyoni mwangu. Asante, asante Yesu. Asante, asante Yesu. Asante, asante Yesu moyoni. Tiga wale mwana wako Kendo erera Yesu cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩria kanjĩra atĩrĩ imothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri rĩu kũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga ataku ũmaithũragĩria maitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wahonirie ngoro yakwa na ũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga ataku
makumenye injiarwa ciao ciothe nacio nĩ irathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ Okay, wacha tuende mbele za Mungu. We thank him for today's service. We thank and we commit our life before he as we thank him for the glory and all the things that he has done to us. So far it is his doing. Let's commit ourselves even in our church, even the going forward, so that the Lord may lead us, even for the week that is ahead of us, that he may direct our mind, our thought and everything, so that we may be under thy direction of thy Holy Spirit. Lord, we thank you and we give you the praise. Thank you for the awesome service. Thank you for speaking together with our soul. We continue to thank you and give you the praises for who you are. For we just worship you and we give you the praise.